Jumamothi ĩno mweri 15 Naikuru tũkĩte twĩ mbũĩ. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kerosha Breweries athondekia Summit Malt na Summit Lager. Kĩgwa kũihwo mũrĩo okuo Bypass Grill Nakuru Town. Gacathi wathuo wa Ngarĩ wa Kambera. First Officer Jeff Njoroge, DJ Karis live on stage. Kegwa kuihwo mũrĩo oroho Juma Jose Gatutura nĩagakorwo Linkas Kiambu. John D. Matthew Garage Bar and Grill Lemuru. Jumamothi Micro wa A Mambo Yote Thika. Peter Kigia ne San Siro Motel Kandara na Samido A Club Legend Maibahio. Jumamothi ĩno mweri 15 Kegwa kũhihwo mũrĩo Bypass Grill Nakuru Town. Kameme TV na Kerocha Breweries kũingĩra no cuba igĩrĩ cia Summit Malt kana Summit Lager. Ũhoro makĩria thimũ nĩ 0798 881 044. Nĩ wa maina ndaciarirwo goro.